Ningathoka kwamukira wega mwana wa studio toguo akorwo gitareria ni matwi thoko-ini ya Kirugwe guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya Thagati na kuria tugukorwo tukinyitanira na onjoria makorwo matwire miaka 3 ya thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto. Wonjoria ukoretwo ugithia atia matwire kana ni urakorwo ugikura kana gukoretwo gugithia atia na nio magukorwo magitwira uge wao thiini wa biathara. Mamu twanjiririe na ritwa no twire miaka 3 ya President William Ruto thirikari wonjoria ukoretwo ukihana atia? Kwa maritwa njitagwa Catherine Kanini na ndi mwonjoria wa thoko eno ya Kirugwe. Ni bakwa no njugire miaka eno ya wathani uyu wa William Ruto ni ukoretwo na mathina wa ni gukorwo andu matena mbeca ugakoraga customer akuguragira matunda nginya ma 2,000 kana ma 500 thaici arakwira atiriri matunda ireke ngure o magure o muthi rucio ni rugetangikira. Nikatho mwiroreri wako uguo gukorwo gigutwara thoko-ini eno ya Kirugwe ukorwo ukionera uria maundu makoretwo mathiete mwaka-ini uyu wothe miaka-ini 3 na tukorwo tukinyitanira na onjoria na njira nene makorwo magitwira twambiririe maritwa no twire miaka 3 ya wathani wa President William Ruto biathara ikoretwo ihana atia? Waritwa njitagwa Sami Njogu Mwai na ndi muruti wa wira wa thoko eno ya Kirugwe. Thiini wa miaka 3 thirikari ino ya Ruto njithite wega wayo kaga piu gaga wagiriru no mathina ukithi ku mwonjoria wothe aitha ni wa sukuma aitha ni wa mboga aitha ni wa karati gutire mbia ukarigwo mbeca irathiko na turera kwira mbeca ukindariria gutire mbia thiini wa biathara ni ta atia ta ndariria wega unjire kana ni mbeca nicio iraga cia gwikira stock kana kurathiete kana stock ni ikoretwo irugamite stock wathi wagura ri aguri matiroka kugura gutire andu mena mbia aguri twina stock ni turoka tukekira stock no gutire mundu angioka tondu matire mbia andu amatuguragira matire mbia na aruti a wira matirona mbia tugika atia? Maritwa njitagwa Lucy Karimi muburi wa biacara Kirugwe town. Ithuĩ bandu ba biacara citukorwo kithi na mbere kama twina maniria magitwa ciongo gituruma mbeca iria ciarĩ mubuko ikigo makioya. Nikatho reka tuthio na mbere guthiururuka thoko-ini eno ya Kirugwe na kuria tugukorwo tukinyitanira na onjoria makiria makorwo magitwira biathara ikoretwo igithia atia miaka eno 3 makorwo magitwariria biathara ciao ringi wonjoria-ini ukoretwo hana atia? Twanjirie maritwa makoretwo Susan Solomon Kinyanjui. Wonjoria wa biathara uthiite na thi biu ona gutire mbia na gutire mundu ngiuga ena mbia ona andu aingi kuinuka mainukite gutire mbia ona imwe ci wona fruit ona imwe ya maira ma wonjoria ona gutire ciringi ona imwe onjoria mainuki ona ingi marwari mirimu wa cukari ona depression na nginya ona gutire undu na mundu ngiuga maundu ma mekuo no mwega ona wothe ni mathirire ona ingi ni aria kuoni riu no tugire ati thirikari ni tuteithianire na uria guthika aria mekuo tondu gutire undu no mwega mwega. Ni kwari na ciaraniro cia thirikari ino ati ni ukorwo kihura njeki ku andu athi biathara cia thi nigetha iko ikiambatira ni gukoretwo undu tocio kana guthiite atia? Gutire undu no mwekuo uria ikite ni mbia rutite mihuko ya andu gutire no undu umwe thirikari ikite olo no umwe ingioka kugana othe ni twathirire ona ni gukua turakuani gutire wonjoria no mwe wikuo mwonjoria andu mahingire gukuothe ni andu mahingire othe gutire wonjoria mungiuga ati wikuo aca thirikari gutire irateithia. Nikatho muthuri ta tutaririe we ni twakuona guku kiroko kia umuthi thuguri kana biathara ikoretwo ihana atia kuringana na uria ukoretwo ugithi gutwarithia? Biathara guku ikoretwo injoru muno thiini wa Kirinyaga yothe njuge kwa njumura tani niye njitagwa Samuel Onyaga na ndutagira wa wonjoria guku ndi ta mwendia wa itunguru na nyanya na karati. Riu njuge indo nyingi katuragura tugiteaga nundu kindu kia mbere ni ciagiragura ni magire mbeca koguo ndingienda kuga atiriri thirikari no ni eherio inuke tondu kindu kia mbere tutina utethio nayo ndi tutethetio nakio ungirora guku kuothe ni maingite wira makainuka mucii koguo ni ngiuga gutigwo onjoria twina guo ni twerirwo ni ukorwo kihura njeki onjoria nini kwambata kuma gikiro-ini gia thi nginya kia iguru ni ukoretwo ringi ukigwa urugari ucio gutire wa mama mboga wote merirwo ni mekwambatirwa ngathi ya iguru tuturaga thi koguo gutire wonjoria twa mundu munini turona thirikari nene no yo ina mbeca no ya mbia cia wananchi makiriaga magitwara miko yao koguo ni ndenda kuga atiriri thirikari yo ni here tondu ikoretwo igitumisha no mbia citu yarutire muhuko yaturite ni gutwikira mbia muhuko niko yarutire muhuko Ngatho acio riguo onjoria na aguri guku tauni-ini ya Kirugwe na makiria thoko-ini ino ya irio kuria makorwo magitariria matwira ati ni gukoretwo na moritu na marauga ati thirikari yagire ukorwo ikihingia ciaraniro iria yakoretwo ikiranira kuona ati ciaraniro nyingi iria ugite ati ni ukorwo ikimahura njeki kuma thi kwambatira itikoretwo ikinyanire. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngicokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni Wathuku.